Mahĩtia macio maumĩte kwĩ mũciari. Yeah, we gũkĩrĩ mũciari rĩngĩ mũhonoku mũno ũtangĩhota kũbundithia mwana wake private ciake nĩ cigana, tondũ ndangiuga kiugo kĩu na ndakĩgweta haha gũgũtuĩka niĩ ndirĩ hakiri na ndĩ mwaganu. Kĩrĩkũ? A boy has two private parts. A boy. A boy. Penis and asshole. Oh, anus. Nona. Eh. A girl has three. Nyonyos, Oh. susu, Ona kono. Handũ hau. Gatarĩ karaimia nyondo. Ĩĩ. Wambe ũkarĩrie. Okay. Tondũ imwana na nja nĩ cigetereire. Ihi. Eh? Kwĩra. Na kahutio nyondo ũguo. Nywele yote simama. Eh. Akili yote potea. Akili potea. Akili potea, nywele simama, akili potea. Uliisha toto. Maana kubali mtu naguza nyonyo. Pastor ũyũ rĩ, ndarĩ na income ĩrehota. Tondũ mapasta maingĩ nĩ ithayo. Matirutaga wĩra. Maregire kũruta wĩra ũngĩ. Ĩĩ. Rĩu atũraga mĩciĩ ene na kĩrĩkanĩro kĩnjegeke. Kĩu wa mĩrũri. Ngagĩkora ciana igĩthaka hau nja. Aca, engũnyũkwa. Aya. Nĩ athire gũcaria irio. Oka mũmwĩre oneka atĩa no ngamwĩka. Nĩguo agĩthiĩ agĩcogotha mũrũthi. Nĩ ũndũ wa mang'ũrĩ ma mũrũthi rĩ, ũgĩgateng'eria. Gagĩũka kaingĩrĩte karabati. Chwa! Okay. Mũrũthi ũgĩũka ũingĩrĩtie mũtwe na magũrũ. Ha! Ũkĩhata. Nĩkĩ gĩatigwo kĩambĩte. Kekabuku gacokera thutha. Kekararia gũkoma. Kekaũrutĩre wĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩtaũrwo rĩ, kĩrehaga ũgĩ kũrĩ arĩa matarĩ na ũgĩ. Gĩgĩtaũrwo. Rĩu andũ aya othe rĩ, nĩ arĩa matũ mao rĩ, mamaheire ameni Ngai, Oh. anyarari a kanitha. Rĩu nao, o ndiũĩ kana nĩ megũkinya mĩaka ĩrĩa Ngai amaigĩte thĩ makinye. Kanitha gũtirĩ Ngai, Ngai ekwa nyũkwa. Rĩu tũkage kwa nyũkwa. Kana tũthiage irabu nĩkuo Ngai, nĩkuo Ngai arĩ. Ũikare o hau ũrĩ no ndũgathiĩ kanitha. Ah, my brother. Reke ngwĩre, mũmeni Kristo. Eh? Ndũgecirie agoka atĩ na ndege akĩiguagwo nĩ andũ othe. Egũkunũka o gatagatĩ-inĩ kanyu. Na gũtirĩ mangĩkwĩra gũtirĩ Ngai. Nĩkũ gũtarĩ Ngai? Eh, kuokorwo ndarĩ kuo, ndarĩ Na mũndũ ũcio no ngĩcemania nake ũmũrore ahana macakaya. Ndaikaire. Ah. Nĩ gwĩ tũnua tũmwe tũru mũno kangĩ kahana ka nĩ ndirakũria kahana karima kau wĩikarĩire. Ĩĩ nĩguo. Tũnua tũngĩ. Kangĩruta no karutire gĩa Kangĩruta no karutire ũthuri. Karuta no karutire mai. Mwĩroreri wakwa nĩ ndakũgeithia mũno mũno, niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno itũ, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ subscribe na gwĩtĩkĩra gũtwĩroragĩra. Na angĩkorwo hihi nĩ ũtwĩroragĩra na ndũ subscribe ĩte, ngwĩraga njĩra ĩrĩa ũngĩ support platform ĩno nayo no gũ subscribe. So make sure you subscribe, na ngwĩraga wa subscribe ũkahihinya kĩndũ gĩtaga notification bell nĩguo ndagĩkĩra content ĩyo nĩ ĩkwĩraga Simon nĩ ya upload kĩndũ kĩerũ. So karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, itanathiĩ mũno rĩ, ndũgĩtĩkĩre tu ngũririkanie o maũndũ manini. Ndĩna kambuni ya Tayari Lands and Housing ĩrĩa ngoretwo ngĩkwenderia mĩgũnda nayo, na nĩ ngwĩraga kambuni ĩno nĩ tũrehanĩte nayo for more than 5 years kana 5 years now, na nĩ ngwĩraga tũtirĩ twakorwo na cases o ciothe njũru, na ndirĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ kũnegenia nĩ ũndũ wa Tayari, atĩ anga nĩ ũndũ wa title, anga nĩ ũndũ wa kĩ, aca. Ũguo nĩ ngwĩraga kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ona ngorwo ndĩna confidence ya kũmwĩra atĩrĩrĩ, kambuni ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka. Ũguo ũkĩigithia broti na kambuni ya Tayari, menyaga atĩ ũraigithia handũ harĩa hagĩrĩire. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩrĩa tũrarĩ nayo harĩa Katutu, mĩgũnda ĩyo yathira, na ndĩramwĩra rĩu broti iria ndĩnacio rĩ, ndĩna broti ciĩ harĩa Kĩthioko, ciĩ rami-inĩ icio, ciĩ handũ hega mũno, handũ ũngĩaka nginya broti cia gũkomborithia kana nyũmba, iria ndĩramwenderia ciringi ngiri magana merĩ ma 50 peke yake, broti ciĩ rami-inĩ. Na ta rĩu he broti twendetie kũndũ ciarĩ rami-inĩ tene mũno, na broti icio Twendagia 150. Na he hĩndĩ ĩngĩ ndĩraheanĩte scenario ĩyo, he mũtumia ũrendaga kwendia mburoti hau, aramĩendia ciringi 450,000. Mũtumia ũcio rĩ, na ithe ndarakĩonire baida yake. Ta rĩu mburoti ici harĩa cirĩ 250, na ndĩramwĩrire mũndũ wothe ũgũthiĩ site athiĩ ũrie hau mburoti ũrĩa cirauma taũni-inĩ ĩyo, ndũngĩona mburoti ĩ thĩ wa 500,000. Na nĩ ndĩmwĩraga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone tũkĩendia mburoti ici raithi na kambuni ya Tayari, ndĩmwĩraga ta director nĩ surveyor kũu mathiĩte tene mũno makagũra mĩgũnda ĩyo. Ta rĩu mũgũnda ũcio tũrendia nĩ mũgũnda wa tene mũno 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 mũno. Rĩu rĩrĩa atinangia we ndangĩendia ta andũ aya angĩ, endagia tondũ no ũkore mũgũnda ta ũcio mũgũnda ĩka ĩmwe hĩndĩ ĩyo no kwagũrĩte ona 50,000. Ndiũĩ kana nĩwona ũguo rĩ, gũkũ ndĩmwĩraga you are privilege kũgũra mĩgũnda na ithuĩ. Na angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ site nĩ ũgathiĩ ũrie hau, tondũ harĩ ona kambuni cirendia hau rĩ, nĩ ũgathiĩ ũhũre thimũ ũrie atĩrĩrĩ, mũrendia mĩgũnda atĩa? Ũngĩgakora mũgũnda ũrendio hau wĩ thĩ wa 300,000, ndũkanagũre ũcio witũ. I guarantee you that for free. Ũguo nĩ handũ hega mũno. Ũguo ona no ũgũre na ithuĩ na wendie goro. Mĩgũnda ĩyo nĩyo twĩnayo. Twĩna mĩgũnda kũrĩa Joska, broti cia Joska, handũ ũgwaka na wĩikare thaa ici ici. Ũngĩenda kũgũrĩra mamu wanyu, andũ arĩa mwĩ diaspora, mũgũrĩre hau nĩ hega mũno. Kana ciana ciaku, wĩigithie nĩ ũndũ wa ciana ciaku, no ũmagũrĩre hau nĩ hega mũno. Cia Joska tũrendia 600,000 na installment nĩ 650,000. Ũkaigĩrĩra 100,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Cia kũrĩa icio ndakwĩra cia 250, deposit nĩ 50,000, for installment plan, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Twĩna mĩgũnda acres, mĩgũnda ya 800,000, wenda ĩka ĩmwe, ĩka igĩrĩ, ĩka ithatũ, ũguo maũndũ macio mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre, nĩwona t-shirt ĩrĩa njĩkĩrĩte nĩ itũ gũkũ. Ũngĩenda gũka gũtrain na ithuĩ maũndũ megiĩ videography, photography, film, IT, maũndũ megiĩ computer, maũndũ macio mothe tũkũhe skills. Tũkwĩraga twĩkaga kĩndũ gĩtagwo hands on training 100%, nĩ practicals gũkũ. Gũkũ nĩkuo kwega, tondũ wauma gũkũ ndũbataraga gũthiĩ handũ hangĩ atĩ gwetha ũgĩ. No ũndũ ũrĩa ndĩramwĩra mwega mũno nĩ atĩ mwana wothe aroka gũkũ, niĩ ndĩratigĩrĩra nĩ ndaikara nake thĩ wega, tũkaria, ngamũmenya wega, ngamũ understand, na atĩ ona akiuma gũkũ ngatigĩrĩra nĩ ndamuonereria njĩra, atĩ ngamwĩra we wagera gacĩra gaka ndũkerira, nĩ makerũgamia wega, tondũ ĩyo nĩyo aim itũ, tũmabundithie kĩndũ makũhota kũ benefit nakĩo. No na ngĩhoya Ngai nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ciana icio ciothe ciroka gũkũ, mũndũ ndakanoke gũkũ erire atĩ akiuma gũkũ harĩa agathiĩ akaugaga tiga nĩ gwa Saimo ndingĩrĩ haha. So namba itũ ya thimũ nĩ 0724 333313. Twĩna maũndũ maingĩ mũno mũno tũrabundithania gũkũ. Ũngĩkĩmenda no tũhũrĩre na namba ĩyo, mũrehe ciana cianyu tũcibundithie, tũmarĩrie wega mũno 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 mũno, makũre wega, makũre me mũthingi-inĩ nginya wa Ngai, foundation-inĩ njega, maũndũ ta macio mothe mothe. Ta rĩu ona video ici twĩkaga nyingĩ, rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ mũthiaga ũkona video ĩna error ũguo, kĩ video ũgakora rĩngĩ kamera nĩ yeka kaũndũ, no student aya matuoyaga tondũ twendaga maũndũ maya tũreka nginya o mamenye. Ti atĩ nĩ ume haha rĩu nyingĩ ũmwĩre rĩu thiĩ athiĩ aheo nĩ wĩra nĩ mũndũ ũraruta maũndũ ta maya ma Saimo rĩmwe nĩ gwĩka ũguo. Twendaga tũkamatũrĩria maũndũ macio mothe, so marehei gũkũ na nĩ tũkũhota kũmahandle wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Bishop Mankush, nĩ agũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ, ũguo wĩikare hau na ndũgathenge. Karibu sana. Yes, yes, yes. Karibuni sana. Siku ya leo tunawashika ugeni sisi tukiwa hapa na Bishop Mankus, the man to watch, the only man who killed a dead lion with a broken spear. The bishop himself. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndacererwo nĩ mũthuri ũyũ, na nĩ nyonaga ona inyuĩ nĩ mũkenaga mũno mũno mũno. Actually rĩu nĩ ũrĩa ndiũĩ ngwĩka atĩa, tondũ ndĩrathiĩ gũpost video ingĩ, ngona andũ makĩũria ziko wapi bishop, video za Mankush latest. Rĩu rĩ, nĩ kwĩhotanĩra. Tũhe thayũ. Ngai angĩtũma wĩhotanĩre rĩ, e mũkũrinũ wainĩte atĩrĩrĩ, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Oh, etagwo Apostle Job Ayub. Ĩĩ. Na niĩ mũndũ ũgwĩtwo Saimo rĩ, yes, nĩ ngĩthomete, nĩ njĩkĩte theology, njĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo nĩ mũndũ nĩgetha atuĩke mũhunjia, no ndiamekire nĩgetha njĩtwo. Ndamekire tondũ ndarĩ mwĩte. Oh, already warĩ mwĩte. Already ndarĩ Rĩu mwĩte. ũgĩthiĩ kũ perfect. Rĩu ngĩthiĩ kũ perfect. Oh, no nĩ kũrĩ andũ mekaga nĩgetha metwo. Rĩu nĩ makoragwo na thĩna na Na nĩ makaga aingĩ gwĩtwo. na nĩ aingĩ ĩ nĩo matũragia harambĩ cia kũgũrĩrwo ngari na magũrũ ma ngari kanitha-inĩ ciao. Ĩ nĩ ma. Nĩ ũgwati. Yani matĩkaga advantage ya atumia acio na athuri acio akũrũ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ maramenya aya ona twamera we nĩ ũgakorwo mweni wa gĩtĩo ena ciana roraya. Kwanza nona atumia aya makoragwo akũrũ na mena tũindo. Makoragwo thĩna-inĩ. Go thĩna nĩ mũingĩ mũno. Ĩĩ wa gũtunywo, wa kũhenio. Ĩĩ. No rĩu rĩ, nake Ngai no aroraga ngoro. Nĩguo. He rwĩmbo ndathondekete na rũrainirwo nĩ Njoroge. Njoroge ũrĩkũ? Njoroge wa keyboard. Simeoni Mũkureni akua mũtharaba ũrĩa Jesũ akuithĩtio agĩthiĩ kwambĩrwo anegenaga na ngoro tondũ ndamenyaga atĩ Jesũ Kristo aroraga ngoro, aroraga ngoro, aroraga ngoro. Jesũ atua kũrathima mũndũ aroraga ngoro. Rĩu ona mangĩhinyĩrĩria atumia acio akũrũ na athuri acio akũrũ, akorwo mũheani araheana na ngoro njega, Ngai amũrĩhaga maita igana. Okay. Yeah. Ũyũ ũraheana akorwo aheana. Ũyũ akorwo aheana na ngoro njega na ndaranegena, Ngai amũrĩhaga maita igana. Ũyũ waheo. Ũyũ Ena wahe intention njũru. Ũyũ waheo rĩ, ndĩgũgĩkorwo tu na spirit ya H na E. Oh. He. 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 Na andũ aya Acio nĩ ahoi. Andũ aya he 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 mũno rĩ. Ũyũ ũngĩ request ũndũ rĩ, nĩo meraga mũndũ nĩ ngwĩciria. Ona matingĩkũhe. Reke nĩ tũgũcemania guonie. Kĩgo kĩngĩ. Reke tuonane rĩrĩa ndĩna indo. Kana ngũre wĩkũ no tũcemanie. Ũkwendaga atĩa? Reke tũbange ũrĩa tũkuonana ĩ. Nĩngagũtarĩria wega. Rĩu mũndũ ũcio nĩ muoranwo, nĩ muoranwo. Gũtirĩ thayũ no ũmwe angĩkorwo naguo. No rĩu rĩ, acio Nona. nĩo magĩtũmĩte. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, na ndanagũthomera kabaci kau haha. Ti mũndũ ũrĩa wĩyonagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Matukũ make ma gũkinyanĩria makinya, ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera. Na ha ũhoro wake wa kũrigĩrĩria, akonagwo arĩ kĩrimũ. Ona we mũndũ mũkĩgu mũno. Ngwĩciria nĩ Jeremiah 17, I think verse 10. Wanathomera handũ hau mũno mũno. Tondũ hanjĩrĩria o ta ũrĩa ngwara ĩkomagĩrĩria matumbĩ marĩa ĩtareketie yo nyene. Noguo mũndũ ahana ũrĩa wĩyonagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Nĩguo. Matukũ make ma kũiganĩria makinya, ũtonga ũcio Simon nĩ wehera. Na Simon reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩrĩkĩrĩro kĩũru. Tondũ Koherethu 7 cia mũhari wa 8 na 9. Rĩu kaba kĩrĩkĩrĩro kĩega. Gũkĩra kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria kĩega. Okay. Niĩ kĩrĩkĩrĩro gĩakwa nĩ hoyaga Ngai ndikanakorwo ndĩ mũrigo he mũndũ. Ĩ, tondũ na horeke ngwĩre. Yeah. Ĩ. Hau mũno Bishop. Ndikanakorwo ndĩ mũrigo he mũndũ. Sasa imũkei ona thimũ yakwa arauga ũũ no kũngomba. Ũyũ nake rĩ. Ũũ ndingĩarĩria, ũũ no agũkomba. Ona ngakũbroka. You get what I mean? Blacklist. No favor ya Ngai ĩ igũrũ rĩaku. Na Ngai akũhe hakiri cia kũ invest. Nĩguo. Ũgũkorwo ũkũrũ wa bata mũno. Ĩ nĩguo? Ĩni. Niĩ nĩguo nyendaga. Kũrũ mwega. Nawe okorwo nĩ ũrawenda, he ũndũ ũmwe tu andũ matendete. Na nĩ ngwenda gũkwĩra. Ũtonga ũkaga nĩ tondũ wa mũndũ kũheana. Nĩgetha rĩandĩko rĩkinyanĩre, mũndũ agethaga kĩrĩa ahandĩte. Nĩguo. Ũngĩmenyera kũhe andũ maciringi. Ii, nawe mĩhuko yaku nĩ ĩgũtũrĩka. Ĩgũtũra na maciringi. Ĩgũtũra na maciringi. Wamenyera kũheana manoti. Ĩgũtũra na manoti. Ni Bishop ona ũngĩnjĩra ngũgũrĩre ranji ndanakuhe ciringi. Aca, ndũrĩ wa Ndĩ mũheani. Rĩu ndũngĩuga wĩ mũheani tondũ wa niĩ tu. Ũrenda ũkĩ. Kũrĩ andũ me mburoti-inĩ kwanyu. Kũrĩ andũ a bamĩrĩ yanyu. A bamĩrĩ tigana nao. Kũrĩ andũ a bamĩrĩ ya mũkaguo. You know? You have to extend your territories Nĩguo. of giving. Nĩguo. Because na ni principle. And God does not change principles, and the Bible is a principle book. If you don't follow it, principle never change. Hilton ndĩngĩehera harĩa ĩrĩ atĩ nĩgetha yeherere ndege ya kĩbĩrĩrĩki. Oh, ĩ nĩ ma. Tondũ it's a principle. KICC nĩ principle. Eh? Ũguo kwĩ maũndũ matangĩcenjia kana Kwĩ maũndũ matangĩcenjia, guoko kũrĩa kũheanaga. Ũguo tu, kaũndũ kahũthũ. Niĩ rĩrĩa ndamenyire ũguo, ndagĩtigire wĩra mũritũ. Ndũkĩreke nyambe heane kĩndũ ndĩrenda kũheana. Heana. Ndagĩka ĩmwe. Heana. Courtesy of nona t-shirt ĩrĩa njĩkĩrĩte. Ĩno nĩ thukuru itũ, Skymo Creative Training Institute. Ndĩrenda gũ sponsor mwana ũmwe. That's great. That's great. For one year. Na rĩu nĩ ngũra hau, nĩ ngũrora mũno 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 mũndũ hihi ũrarĩkirie form 4 na ndarĩ na capability ya gwĩka ũndũ o wothe. No tũmũhe training ya film, videography and photography na tũmuonie ũrĩa ekwĩrũgamia. Nĩ thĩ ndiaheana. Na njũkĩreke njũrie kĩũria. No wĩtĩkĩre ngũrehere? Ĩni. Thank you. No njĩtĩkĩre ũndehere. Ah, thank you. Yes, nĩ ndaheana. Nĩ waruta wĩra mwega. Rĩu ciana ciakwa citikaga mathomo. God bless you. Amen. Na Ngai arathime studio ĩno, na Ngai arathime producer wakwa, tondũ ndũmũririkanaga na nĩguo ndutagĩra wĩra mwega. Etagwo Mr. O. Etagwo Mr. Mbogua. Mr. Bogua. He is a very good gentleman. Na Ngai haha nĩ akũheire mũndũ mwega. Nĩ mũthuri arutaga wĩra Mũthuri, mwega. ah, njamba ya bata. Rĩu rĩ, kwĩna thĩna. Kwĩna thĩna, mathĩna mekuo ikĩro na ikĩro maũndũ-inĩ maingĩ. Na thĩna ũrĩa ndecia ngwĩre kũrĩ rĩ, nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũgethaga atahandĩte. Eh? Nĩ kũrĩ magethaga ĩ cia kũiya. Nake ndao matikĩrĩ aici. Nĩguo. Na nĩ arume. Ĩ, o ĩ nĩ ma. Yeah? Koguo ndirĩ na thĩna nao. Twĩna thirikari. Na andũ othe mararia ũhoro wa ũrĩa ĩhinyanĩrĩirie. Eh? In all sectors. But my question is very simple. Ona ĩngĩ njega ĩngĩũka rĩ, 2027 rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkanjĩria kũhanda. Oh. Wakĩhanda 2027 ndũgakĩrĩ o 2030, ũguo kaba kwambia thaa ici. Rĩu njĩre andũ atĩrĩrĩ, he mwanake wetagwo Isaka. Biblia yugaga ahandire na riũa. Very true. Eh? Nake kũgetha gwake agethaga maita 100. Ĩ nĩguo. Eh? Rĩu andũ aitũ nĩ inegene kũrumana, andũ a mũndũ gũ take advantage ya kũ invest at this time. Nĩguo ũkagetha kwagĩra. Nĩgetha ũkagetha kwagĩra. Okay, na nĩ ma, hau nĩ ma. Rĩu ngwĩraga niĩ nyendaga gakũhe point. Ĩ nĩguo. Nona rĩrĩa kwĩ inegene rĩingĩ, we ta hoya Ngai akuonie harĩa ũkũhanda. Eh? Tondũ inegene rĩu rĩahorera rĩ, nĩguo arĩa maranegena makanjia gũcimba. Nawe ũgakorwo ũkĩgetha. Nawe nĩ kũgetha ũmenderie goro. That's a very nini great point. Ndiĩ kana nona. Na njĩre atumia na athuri, Valentine ti ya Saturday? Nĩ Saturday. Eh? Ĩ nĩguo. Tigai gweterera Saturday ti nĩgetha muonanie wendo. Muonanagie hĩndĩ ciothe. Wendo nĩ 24/7. Ĩĩ, nĩ gũkenania. Ĩĩ, gakenia mũtumia waku. Niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia, Saimo, ta rũcinĩ ngĩona nyina aro akĩhaka maguta njaga. Kaũndũ kau nĩ ũnjĩraga mũno kaingĩ, kaĩ gũkenagia atĩa? Ĩ? Ndituaga ndĩ toro ngeka ũguo. Kamũrĩngĩti. Ĩĩ. Ngacũthĩrĩria ndĩcirĩtie, ndarora ngaigua atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩerũ ũrona? Ĩ nĩguo. Ngaugithia. Nĩ matoro. Anjĩra kira. Na nĩ gwĩcũthĩrĩria. Akanjĩra mũndũ wakwa. Na kamũtugo kau nĩ andũ aingĩ mekaga. Mũndũ wakwa ngũĩ mũno. Ngamwĩra rĩu rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega. Ĩ nĩ sex. Sex satisfyaga psychology. It does Meciria. not satisfy downstairs. Ndĩsatisfyaga mwĩrĩ. Ehe. It satisfyaga psychology yaku. Okay. Ndikanonyita. Ĩĩ. Na nĩkĩo waigua Jesu akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩkarora na wĩrirĩrie, nĩ wĩkĩte ũguo. Oh, na nĩ rĩu kwanza angĩ meriragĩria na magathiĩ beyond. Rĩu rĩ, na ndakũrire gũtharia ndũhĩtagĩria Ngai. Nĩwe mwenyewe. Nĩwe ũhĩtagĩria mwĩrĩ waku. That's according to the word of God. Nĩguo. Na Ngai ndakwĩrĩte ndũkanatharanie tondũ nĩ ũkũhira mwarĩ ihu. Oh. Ĩĩ, akwĩrĩte ndũkanatharanie tondũ consequences rĩ, nowe cigũkora. No ũkũbear. You are going to bear the consequences. Nĩguo. Rĩu rĩ, niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta gũ satisfy your psychology na mũtumia wakwa rũcinĩ agĩthiĩ wĩra. Okay. Tondũ kũu nĩ gũkama rũcinĩ. Ĩĩ. Eh? Ehe. Rĩu ona ngĩthiĩ wĩra, niĩ ona ndinde ngĩũrũra. Ehe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩona kĩndũ angĩkama harĩ niĩ. Ndũngĩrirĩria. Kũu kĩ? Ĩĩ. Ũrerirĩria kĩndũ kĩhumbĩre. Ndona njana cirerirĩria ũkona yacoka thutha wa rũthingo ũkarutaga Vaseline. Ko ũtaronaga video. Ũcio rĩu, ũcio wĩtagwo waganu wa ngoma. Ũcio ona ndingĩarĩrĩria niĩ. Ndũngĩkĩarĩrĩria kĩrĩa nĩguo ĩkwo bishop. Ndakwa ndingĩarĩrĩria. Ĩĩ. Aca. Ũcio nĩguo mũingĩ rĩu. Ndingĩarĩrĩria maũndũ ta Rĩu macio. merirĩria makinyĩte hau. Kujipiga bonyoto. Tondũ rĩu nĩwakĩona mũirĩtu na ndwĩhota kũmũ approach rĩ. What will you do? Ũraremwo nĩ kũmũ approach nĩkĩ? Ũtangĩkĩhota ũtakĩrĩ nginya na kĩndũ. Ai. No wakũrire kũ approach mũirĩtu kũbataraga mbia. You need Kũ maintain nĩkuo kũbataraga mbia. Oh. Kũmũ maintain. No ti kũ approach. Ehe. Ĩĩ. Nĩ na nginya rĩu technical appearance bado no ĩrakiuga. Ah, reke ngwĩre my brother. Andũ aingĩ nĩ megũkũrĩra kanitha. Nĩguo. Na marutĩre wĩra ũcio nginya kanitha-inĩ cioro. Ĩgathiĩ kũnyonga na mũtumia wa pastor. Yeah. Ndũronire haha he tũirĩtu tũroiga kũnyonga nĩ mia. Ai, by the way, na tũthũkũmaga ĩ. Ĩ. Na nĩ wambe ũrĩhe. Ĩ, nĩguo wone. Andũ igana na tuo nĩ twathiĩ thĩ mũno we. Ĩ. Igana nĩ twathiĩ thĩ mũno. Rĩu agĩkorwo ke Mombatha rĩ, Ĩhĩ. na ndĩ Naikuru rĩ. Na njara nĩ cirĩhaga biũ. Ageha. Ũraingĩra ti. Ĩ nĩwe Nairobi kũingĩraga irimũ cigana mũthenya ũmwe? Ĩ, he mũthuri wa njĩraga ũguo. Nairobi. Ũmenye ũrĩa ũkũhĩngĩca. Nairobi kũingĩraga irimũ 3,000 every day. 3,000? 3,000 fools. Kai, kai, kai. Rĩu nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũcihĩngĩca. Rĩu nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũmahĩngĩca. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgũikarania nao. Yeah. Na nĩkĩo ũiguaga rĩu rĩ, kana iro rĩ, nĩ kamũgũnda ka mahiga. Nĩguo. Rĩu we ũke na hũma. Ũrĩme. Ũrĩme. Ũkĩhandaga. Na nĩ kũrĩ andũ komagĩra. Nĩ aigana mainũkĩte? Nĩ aingĩ. Nairobi nĩ ya ndega. Kaigua njana ĩyo Nairobi nĩ ya ndega. Atarĩ kũregwo nĩ Ngai. Ngai atakĩrĩ werũ. Ngai ndarĩ desert. Oi, by the way, nĩguo. O ũguo ũngĩthiĩ itũũra rĩkũrege nĩ Ngai wakũrega. Nĩ Ngai ũrakũrega kũu. Rĩu ũtinde wĩringĩrĩirie. Itũũra rĩtingĩkũrega. Rĩragĩkũrega na kĩ? Oh, nĩ nĩ kwĩragwo atĩ no ũthiĩ kũndũ itũũra. Nĩ itũũra rĩrĩkũ Ngai atarĩ ho? Gũtirĩ. God is omnipresent. Very true. Yeah. Kinya kĩoro gĩkĩ gĩaku gĩ gũkũ. Ngai ekuo. No ũthiĩ kuo no mũhoere. Ndarĩ handũ atarĩ. Omnipresent nĩ kuga atĩa? E handũ hothe, hĩndĩ ciothe. Very true. Ndahana Saitani. Oh, Saitani ndakoragwo e- Saitani akorwo ndagĩka ĩno e India. Kenya ndarĩ kuo. Kenya ndarĩ kuo. Ndangĩ- Kĩrĩa arĩ nakĩo. Na nĩ tondũ angĩerekera mũndũ. Kĩrĩa arĩ nakĩo. Ĩ. Nĩ ndaimono nyingĩ. Oh, cia gũthiĩ gwĩka atĩ? Cia gũthiĩ kũruta wĩra. He tũmĩruti wĩra tũingĩ. Ningĩ ndũĩ nĩ onjire. Ehe. O aikio. Ĩni nĩ Jesu. Ũngĩikio nĩ mwathani ũcoke ũtuĩke nomo. Ndũngĩtuĩka nomo. Ndũngĩtuĩka nomo. Kaĩ kanda ĩmwe yanyitaga na mũraika ũtukũ. Yaunirwo kũgũrũ. Ndiatũrire thuaga. Nĩ ma. Rĩu rĩ, Caitani kĩrĩa arĩ nakĩo rĩ, aigaga microphone na amplifier. We aragĩria na haha thutha. Rĩu ũiguaga speaker ũkamaka. No ũngĩrora mũndũ ũrĩa wĩ thutha wayo. Kĩonje. Kĩonje. Na gĩtingĩenda kuonwo. Ĩni. Nĩguo. Kabuku kaingĩrire nyũmba ya Warũthia ĩ. Na gakĩhinga. Warũthia agĩũka nũ wĩ nyũmba ya Warũthia? Kabũkũ gakĩina atĩrĩrĩ, nĩ niĩ kabuteni mbutanaga mbira guoya, ũka ũka ngũtuange ngũtue tutu wa kanyenje. Rĩu nĩko karauga ũguo? Ĩĩ. Thiĩ ĩkĩmaka ĩ. Ĩkĩũra. Ĩkĩũra. Kĩrĩkũ nũ ũcio? Ĩgĩthiĩ ĩgĩũka na mũrũthi. Mũrũthi ũkĩũria nũ wĩ nyũmba ya Waruthia? Gagĩcokera, nĩ niĩ Kabuteni. Nĩ niĩ kabuteni mbutanaga mbira guoya, ũka ũka ngũtuange ngũtue tutu wa kanyenje. Mũrũthi ũkĩona ndingĩingĩra Waigua ũguo, gũkũ. nĩ gũtema ihenya. Ũkĩgĩra ngarĩ, cikĩgĩra njogu, karwĩmbo no karacokera oro karĩkũ? O kau. Rĩu nyamũ ciothe ciathiũrũrũkĩria nyũmba rĩ, ĩmwe nĩyo yoigire atĩrĩrĩ, aca kaĩ gũtũraga atĩa, ndangĩingĩra gwa kabũkũ na kwa Rũthia na ĩhingĩre. Njogu ĩkĩgũtha na mũguongo ka rĩu nĩkĩ gĩacomokire? Nĩ kabũkũ. Ui, kainainĩte. Nĩ kanyamũ kanini gakomakagia. Kanyamũ kanini kĩrĩa karĩ rĩ nĩ wara ti ũgĩ. Ĩĩ, ke wara mũingĩ. No tũragĩbatara wara ũcio. Ĩĩ, nĩ tũraũbatara. Ĩĩ, nĩ tũraũbatara. Nĩguo. Gwĩ kũmwe ũbataranagia. Ndĩ ndikwĩraga kabũkũ, ndiakũrĩhaire karũgano ngĩkwĩra kabũkũ gakoragwo karĩ kamũ Kĩrĩnyaga. Kabũkũ? Nĩkĩ? Gakĩaragia Kĩrĩnyaga. Gatakĩrĩ karia. Nĩwonaga mũrũthi ũthiaga ũguo ũconokete? Ĩĩ. Ugaga ũconokaga nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũngĩrora na mũrũthi ũguo? Nĩ ũinamagia maitho ũgaikara ũguo gĩthaka-inĩ gĩothe. Ũhinga. Aca. Wekire ũguo ĩ. Ũkĩruma kabũkũ. Kabũkũ tondũ nĩ kamũ Kĩrĩnyaga gakĩwĩra atĩrĩrĩ. Ona ũthiĩ kũ kana ũthiĩ kũ, no ngagwĩka. Arenda gũkoma na mũrũthi. Mũrũthi ũkĩrakara ũgĩgateng'eria. Hamba mahiga igũrũ kũndũ mũrũthi ũtangĩahotire gũkinya. Tondũ nĩkuo gaikaraga. Na nĩgetha gaturie mũrũthi. Gagĩcomoka rũcinĩ gagĩcemania na njogu. Gakĩra njogu, mũthee ti njogu, ndagũtũma kĩama. Wona mũrũthi, ũmwĩre no ngamwĩka. Gakĩra nyamũ ciothe. Gagĩcoka gakĩona mũrũthi rĩ, gatirĩ karaũturia. Kũigana. Gagĩthiĩ gwako kwa mũrũthi. Gagĩkora ciana igĩthaka hau nja. Agĩcira, ngũnyũkwa. Aya. Nĩathire gũcaria irio. Oka mũmwĩre oneka atĩa no ngamwĩka. Kĩu nĩ kĩrumi. Gatambia nginya gwĩ ciana. Mũrũthi nĩ warakarire mũno. Ĩĩ, ma hau nĩ ũgũturwo. Kumbe hĩndĩ ĩno mũrũthi ũrarakara rĩ, kabũkũ nĩ hĩndĩ karathondekaga karabati. Nĩ ũyũ tũkarabati twĩho tũceke. Twĩho tũceke tũtikoragwo twĩ nene. Gagĩthiĩ gakĩiga karabati igĩrĩ. Gakĩnyitithania hakuhĩ na gwako. Nĩguo gagĩthiĩ gagĩcogotha mũrũthi. Nĩ ũndũ wa mang'ũrĩ ma mũrũthi rĩ, ũgĩgateng'eria. Gagĩũka kaingĩrĩte karabati. Chwa! Mũrũthi ũgĩũka ũingĩrĩtie mũtwe na magũrũ. Ha! Ũkĩhata. Nĩkĩ gĩatigwo kĩambĩte? Kabũkũ gacokera thutha. Kekararia gũkoma. Kekaũrutĩre wĩra. Kera gathia na nũgũ na njogu. Tai maĩ ndĩitĩrĩrie. Keitagĩrĩria maĩ ta mũndũ wa marathon. Nĩgakũrutĩra wĩra. Gakĩruta wĩra ũcio. Rĩu nyamũ ici ingĩ rĩ, ikĩrakara. Ikĩrakara? Ikĩkerehera kaniũrũ gaka. Ikĩgucia mũrũthi. Ũgĩcomoka. Rĩu nyamũ ici ingĩ cianjirie kwĩra mũrũthi atĩ, ona ũyũ no karakwĩra. Ngwĩciria nĩkĩo, rĩu nĩkĩo waconokire. Mũrũthi waconokire, rĩu ikaragwo. Ai, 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 ai. Rĩu kũrĩ andũ angĩ mũtũrĩre-inĩ. No mage hinya wa mbia. No hakiri. No hakiri. Nĩguo. Me nyingĩ, no maticihũthĩraga kwĩrehera baita. Ĩĩ, nĩguo. Na gũtirĩ, tondũ wĩra ũcio kabũkũ karutire rĩ, Ciana cia kaboko ciateithĩkire nake. Oh, ona ko rĩu gateithĩkire naki mũrũthi. Ah, ona ko nĩ gathina kũu nĩ kandakaria. Nduona. Ĩĩ. A lot of people have a lot of chances to make their future shine, but they misuse the chance. Nĩguo. Na opportunities. Na opportunities. Ĩĩ nĩguo. I always take advantage of an opportunity. Niĩ nditangaga opportunity. Nĩguo. Ĩĩ. Niĩ ndigĩitanga opportunity, brother. Wamĩona nĩ kũmĩhũthĩra wega. Mĩhũthĩre wega. No. Ta rĩu ta niĩ rĩ, mawĩra maingĩ ndutaga rĩ, niĩ matibataraga capital. Nĩguo. No ngiuma ho rĩ, nĩ nyumaga na kanyamũ gakwa. Nĩguo. You see? Ta rĩu weciria ngahũra ngari mwaki kuma haha nginya Meru Saturday nĩ tondũ ũrĩa nyendete andũ acio. A Meru. Ũ. Vandũ wa Meru ndĩmwendete. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kwĩrwo mũrũ wa ithe witũ Mankush no ũtũhe semina mũthenya ũyũ? Ĩĩ no ndĩmũhe. Ũgũcanjia atĩa? Mbeca igana ũna na mũndĩhĩre mũkawa mwega wa gũkoma. Nĩguo. Rĩu niĩ ndoya nyina wero wakwa tũmbuthũka. Haiya mũgathiĩ kũ Valentine? Yeah. Ĩĩ we ona Valentine ndwagĩka atĩ maũĩ. Ĩĩ. Yeah. Niĩ ngatwara wakwa Meru. Nĩguo. Kĩrĩa rĩ, ĩ ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, na last time nĩ tũgĩte nĩ tũkwaria ũhoro wa topic ya atumia a mapasta. Ĩ ta rĩu ũngĩkorwo wĩ pastor rĩngĩ ta mũthenya ta ũcio wĩ wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩ bishop na mũtumia wakwa nĩ pastor. Nĩguo. Na tũgathiĩ ithuerĩ. Ũguo nawe nĩ Arĩa ndũire thomithagia kanitha-inĩ rĩ, onao nĩ matungate mũthenya ũcio. Okay. Yeah. Niĩ ndigĩaga gũthiĩ na mũtumia wakwa handũ atĩ tondũ anga twĩna kĩrĩ. Oh. Ĩhi. No ngo hiki na mathiko ingĩtũma ndĩrie thabarĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ndiũĩ kana wanyita? Atumia a mapasta rĩ, aingĩ nĩ makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku. Nĩguo. Kwanja mĩhumbĩre. Ehe. Na nĩkĩo rĩu tondũ pastor ũyũ rĩ, ndarĩ na income ĩrehota. Tondũ mapasta maingĩ nĩ ithayo. Matirutaga wĩra. Maregire kũruta wĩra ũngĩ. Ĩĩ. Rĩu atũraga mĩciĩ ene na kĩrĩkanĩro kĩnjegeke. Kĩu wa mĩrũri. Ĩĩ. Nero aikare thĩ anyue cai akoiga, aca nĩ ngwenda gũthiĩ gũcerangĩra andũ. No no ũkĩrehe, ũrehe gĩkombe nuthu. Hĩndĩ ĩyo nĩ akũgerete kũngĩ akaringa kĩgima. Ĩno no niĩ na ndĩ bishop. Niĩ gũtirĩ kwa mũcirika wakwa njũĩ. Oh. Niĩ ndiethĩtwo ngacerere andũ mĩciĩ. Atĩ ũkaiguaga rũti ũkĩhingũra. Mũtungatĩri. Na mathũkĩtie wĩra wa Ngai. Mũno. Nginya ona nyonaga TV-inĩ tũmĩthako tũkaga ũkaigua moigĩte, Pasa gũkũ okire kĩrĩa njogoo itũ. Rĩu pasa ũngĩ angĩũka gũkũ kĩrĩa ngĩrĩa no story. No arĩire story. Ũguo atumia aya nĩ mageragĩra mathĩna. A lot. Na mũtumia rĩ, nĩ naive. We endete Ngai tu. Rĩu rĩ, no harĩa arĩ he kabũkũ karamũtekera advantage. Ya kũmwenjera karabati ahate. Oh, mũtumia ũyũ? Ĩni. Kagũkũheaga ũhoro wa karũgano ga kabũkũ gake. Rĩu tũkũroraga. Ngai, akahata. Akahata. Ĩ. Karutĩrwo wĩra. Agacoka kuma hau ahana gĩcero. Njĩra ĩrĩa mathiaga atĩ menyithĩte mũtwe gwake. Mũtwe. Nduonaga nginya social media makĩnegena. Te ndahenirio ngĩtwara 500,000 kanitha ngĩrwo ciathire rĩu ndwarĩte 4 mirioni na gũtirĩ ũndũ gũkĩte wĩra wakwa nĩ wathirire niĩ ndĩrenda njokerio mbeca ciakwa. Ũcokerio nũ? Ndũngĩcokerio. Nũ? Atĩ ndĩtwo 20 mirioni cigakinya hau nĩkĩ we? Nĩkĩ ũreka? Kwenda huko. Yeah. Nĩ tugire kũheana rĩ, gũtũmaga ũrĩa waheana arathimwo. Nĩguo. Koguo Ngai nĩ aroraga muoroto wa kũheana. Wa kũheana. Ĩĩ. Kũrĩ maheanaga nĩgetha mawini pastor. Ona angĩ agũkũhe akĩenda gũkoma na pastor. Yeah. Ona nĩ kĩaringa ihiga Nĩ akomagwo nake. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ akomagwo nake. Agacoka agateo. Agacoka kahũrwo nja. Ĩ nĩguo na ĩkaingatwo kanitha. Ya, pastor ũcio akĩrĩhitanĩra nĩ Akera athuri na security. Ĩĩ. Nona kĩrĩa gĩkĩkonwo gũkũ. Ndakana kwĩria. Ĩ. Na mũkandoraga mũno ngiuma. Rĩu kuma hau yanyitwo nĩ bitterness. Yanyitwo nĩ bitterness. Ĩ. Aririkana ũrĩa ahũthĩrĩte mbia. Eh? No nĩ kũrigwo arigirwo. Nĩguo. Nĩ gũtungata Ngai. Agĩtungata mũndũ. Very true. Na ũngĩtungata mũndũ, finally, no ũkerira. Ũngĩtungata mũndũ finally. Ũngĩtungata mũndũ finally no ũkerira. Na njĩra ĩyo ya kĩrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ta rĩu nona nona kĩrĩa nona rĩrĩa ũigua mũtumia athĩkĩra mũthuri. O ta ũrĩa ũngĩathĩkĩra Kristo. Mũtumia rĩ, ti mũtĩ ũcio waku na merĩ mau ũikarĩire hau athĩkagĩra. Athĩkagĩra Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Akĩũria kĩ? Ũngĩaga Ngai thĩinĩ waku, mũtumia ndarĩ na bata na kĩga kĩu. Kĩu ndangĩathĩkĩra. Tondũ nĩ nyingĩ inja. Aya. Ĩhĩhĩ. Aingĩ nene ta cia kũhũra mara x-ray. Agaku nĩ karung'o. Ai, ai. Wĩra wakwa no kũgũrũka. Ti kũgũrũka. No ti nĩ ũrera. Nĩ example. Ĩĩ. Mũtumia athĩkagĩra Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũrũme. Nĩguo. Yeah. No ũngĩkorwo ũtarĩ na Ngai thĩinĩ waku. Ũngĩkorwo ũtarĩ na Ngai thĩinĩ waku, ndarĩ na wĩra waku wa gĩko. Ũrenda kuga athuri arĩa matathĩkagĩrwo nĩ atumia matirĩ na Ngai thĩinĩ wao? Marute kũ? Marute kũ? Yagĩkorwo mũtumia na Ngai na mũthuri na Ngai nake mũtumia na ngoma. Matingĩnyitana. Ona noguo ta rĩu maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, inyuĩ ciana rĩ, athĩkĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ĩĩ, nĩguo. Why? Nĩ tondũ mwandĩki rĩ, arandĩka agĩciria aciari aya marathĩkĩrwo rĩ, onao me thĩinĩ wa Mwathani. Okay. Rĩu rĩ, mwana e thĩinĩ wa Mwathani rĩ, angĩhota atĩa gwathĩkĩra mũciari wĩ nja ya Mwathani? No nginya mũciari akorwo e thĩinĩ wa Mwathani. Oh, that's the point. Nĩ ndanyita. Nona. Ũguo rĩ, ona mũciari ũtarathĩkĩrwo nĩ mwana wake rĩ, Erore. ndarĩ thĩinĩ wa Mwathani. Erore mũno kana e thĩinĩ wa Mwathani. For real? Yes. Ũhoro wa gwathĩka nĩ gwathĩkanĩra twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Okay. Gwathĩkanĩra nja ya Mwathani gũtirĩ. Nja ya Mwathani nĩ kuga Nja ya atĩa, Bishop? Eh? Nja ya Mwathani nĩ kuga mũciari nĩ hihi nĩ mũrogi nake mwana wake thĩinĩ wa Mwathani. Ona ndũngĩtinda ũkiuga mũrogi. To, rĩu nĩ- Kũrĩ andũ ngoro ciao rĩ, ikoragwo na ũrogi mũingĩ gũkĩra ũrogi. Oh, nĩ ma. Ngoro njũru. Ngoro njũru. Koguo, tũhoyaga atĩa? Ũthamaki waku ũke. Ũthamaki wa Ngai ũngĩũka Saimo rĩ, ũingataga ũthamaki wongĩ wothe wĩ thĩinĩ waku. Ũguo nĩ kuonania mũndũ ndarĩ na ũthamaki Ndarĩ na wa Ngai ũthamaki thĩinĩ wa wake. Ngai thĩinĩ wake. Yeah. Nĩ, okay, angĩkorwo ndũrĩ na ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩkũ ũngĩ wĩ naguo? Mothamaki makĩrĩ maingĩ. Nĩ wa Shaitani. Ĩni. Na arũmĩrĩri ake othe. Coming to that point. Rĩu rĩ, ũguo ene mĩtĩ ya mũciari na mwana. Ene mĩtĩ ya mũciari na mwana rĩ, ndĩramĩcokereria mũciari. Okay. Ĩĩ. Mũciari toxic. Ene mĩtĩ ya mũciari na mwana. Ĩni. Cokereria mũciari. Ĩni. Ta rĩu nĩ ciana cigana itigĩte ciana ciao Kenya cigathiĩ kũruta wĩra Katara cia airĩtu. Nake nyina nĩ aregire nginya kũrĩma, arĩaga mwana ũcio akĩmwĩtia mbia nĩ ũndũ wa ciana ciake, na ciana ciake gũkũ no irahinyĩrĩrio. That's a toxic parent. Haiya, korero rĩ rũgano rũrĩa ndĩrekire. Ndiona, niĩ ndirorete, ndionete rũgano. That is a toxic parent. Yeah, it's a toxic parent. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ciĩ handũ hega mũno in a gated community in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita ĩmwe kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita ĩmwe tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately, na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Nĩ mĩtĩ ĩyo nĩ mũciari ũgũkorwo mĩrehete. Nĩ mũciari. Yeah. Nĩguo. Foundation ya mwana nũ? Nĩ mũciari. Angĩkorwo foundation imbuthu rĩ, we tondũ kwanyu nĩ njoro rĩ, na nĩ mwĩrigaga na ikĩngĩ rĩ, gĩkĩngĩ kĩngĩbutha rĩ, no kĩhote kũnyitĩrĩra thĩ gĩngĩ? Aca. Yeah. Foundation ya mũciari gĩkorwo ĩ mbuthu, ona aciare ciana cigana, itingĩhota kũmwĩnyitĩrĩra. It's very dangerous. Na rĩu mũciari ũyũ, tondũ ũgĩkorwo acoke atigĩre mwana ũyũ kĩrumi. Yeah, gĩtingĩmũnyita. Ndũrajathĩkĩra, ndũreka. Gĩtingĩmũnyita. Hey. Psalms 20, I think 20, 29 verse 2. Nĩ Psalms? No, Proverbs. Nĩ ũrĩ wathondekera hau. Nĩ O ta nyagathanga na o ta mũmbũkĩre nyagathanga na mũmbũkĩre wayo. Noguo kĩrumi gĩtarĩ kĩene. Ũguo kĩrumi kĩhana kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Nĩguo. Yeah. Nĩ aha nĩ 26. Tareke tũrore 26, ĩni 26 verse 2. Nĩguo nĩ ũgũthomera, bishofu. Ta nyagathanga na mũmbũkangĩre wayo, ningĩ thũngũrũrũ na mwererere wayo, noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Ngĩtigĩra ciana irumia na nĩ ũrimũ wĩ naguo. No niĩ hau no wamakia. Ndarĩ kũmakia na kĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon. Kuga atĩ enemy ya mwana na mũciari yumaga mũciari nĩwe thĩna. Mũciari nĩwe problem. Ũguo nĩ mũraigua, aciari aya? Mũciari nĩwe problem. Angĩkorwo thaa ici he cases nyingĩ ciĩkuo rĩ. Tiga ta reke ngwĩre, matũ ma mwana rĩ, ti maya. Matũ ma mwana nĩ maitho. Koguo nĩ onaga ũrĩa wothe wĩkaga ithe. Ti atĩ ndonaga. Ũcoke ũnjĩre agwathĩkĩre akĩonaga ũrĩa wĩkaga ithe? Ndangĩgwathĩkĩra. Mũndũrũme nĩ anagwo nĩ ciana ũrĩa areka mũtumia. Eh? Ũracoka athĩkĩrwo nĩ ciana? Ndangĩgwathĩkĩra. Ciaga gwathĩka nĩ kĩ cieka? Ciagĩa na kĩrumi. Warumithia ciana nĩ ũndũ wa ũrimũ waku wĩ mũciari. Ĩ ngũria atĩrĩrĩ hau, bishofu, ha ciana gwathĩkĩra aciari ao rĩ, nĩ ngoretwo na tũ complaint tũigana ũna twa atumia aya single mothers. Mũtumia ũcio rĩngĩ agakorwo ena kĩmwana na nĩ kĩaneneha. Imwana icio citirĩ na itĩo na manyina mao. Kwĩna thĩna mũno ũcio. Ndũkĩnjũrie nĩkĩ. Nĩkĩ? Kĩmwana gĩkĩ rĩ, gĩtinaciarwo na kĩaneneha rũciũ. Koguo gĩkĩneneha gĩtirĩ ũndũ gĩtonaga nyina agĩka. Oh. Haya. Koguo tiga kũndehera mwana ũrĩte, ndehera mwana e mũnini, ndĩmwĩkĩre ũhoro wa Ngai thĩinĩ wake, na ona akũra ndakariganĩrwo nĩguo. Ĩyo nĩ principle ĩmwe ya Catholic Church, Roman Catholic Church. Ona angĩkauma njĩra-inĩ no Ona angĩkoima nje, mũndũ wothe wanathoma kanitha wa Gathoreki, ona angĩthiĩ kũ, ona akĩruta ũira, naugaga kanitha witũ wa tene. Tweragwo why? Tondũ abindirwo ũhoro wa Ngai na ũhoro wa kanitha wa kĩa Roma rĩrĩa abataraga kĩndũ ngoro-inĩ yake, rĩrĩa arĩ vacuum. Rĩu we wĩ single mother, nĩ waciara kĩmwana, nĩ weka mĩtugo ũkĩonaga tarĩ we wahinga maitho rĩ, ũgekora ũreka rĩ, ũgecia kĩo nĩ kĩhingĩte. Nĩ ũrona ngui ĩhithĩte na rũnyeki tĩndĩ konwo. Ĩhithaga na rũnyeki ũgacoka ĩkahinga maitho, ĩgecia tondũ ũyũ ndĩrona rĩ. Aingĩigua atĩ Ndĩronwo. Oh, ũguo mũciari ũyũ rĩ, agĩgakinya nĩ kwaga gwathĩkĩrwo nĩ mwana ũyũ rĩ, nĩwe. Nĩwe. Na nĩ ekũhota kũmũcenjia thaa ici? Ĩkũmũcenjia, mũcenjerie kũ? It is only take the hand of the Lord. Ĩno nginya nĩ ũraigua gĩgĩcoka kana gĩgĩcokeria. Gĩtirĩ na thĩna. Ayayayayaya, gĩtirĩ na thĩna. Rĩu rĩ, kwa ngoma kuombĩirwo andũ ta acio, mwana ũcio ateo nĩ nyina, na ithuĩ tũrĩagĩra hau, tondũ nyina oka nĩgetha nganco mwana nĩ arandĩha niĩ gũkancorera mwana ndagĩka 45 nĩ 4,000. Na nĩ gĩkwagĩra wa gĩkanzo. Nĩ kũdipendaga na wa mũhando atĩa, because when you are counseling young people, the first thing you should do, you have to befriend them first of all before counseling them. Let them be your friend. Nĩguo. Okay. No moni ũrĩa wothe mareka nĩ wekĩte. Oh. By the way, rĩu ta imagine atĩ ta rĩu no imwana icio imwe ona nĩ ndĩciguagĩra tha. Ti rĩu no gĩũke gĩgũtice tondũ nĩ kĩragucia bangi. Ĩgĩragitica na kĩ? Bangi nĩ kwĩ bangi yakĩte mũciĩ ũrĩkũ? Kana atĩ nĩ kĩra rĩu nĩ kĩranyua njohi. Yakĩte kũ? Ta imagine. Ndũndice na ũndũ wakĩte handũ. Ũnjĩre by the way. Yeah. No tiga kũndicera maũndũ matarĩ maka kĩndũ. By the ũtuonie smoke ũmwe ũtwĩre ũrĩa tondũ nĩ kũgucia bangi ũrĩa. Ũtuonie smoke ũmwe. Bangi yanjagĩrĩrio kũnyuĩrwo mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga peer pressure. Very true. Yeah. Na ndakwĩrire haha, ũngĩikarania na kĩrimũ ũgũtuĩka kĩrimũ gĩa kerĩ. Nĩguo. Na ũikarania na mũndũ mũũgĩ ũgũtuĩka mũndũ mũũgĩ wa kerĩ. Koguo na ciana igĩthiĩ thukuru, we wĩ mũciari, mere mathiĩ gũkora different characters, mastiki na ũrĩa wamathomithirie. That's why I always tell people, please parents, drag your children to the house of the Lord. I had a case here whereby mwana nĩ athiĩ thukuru, mwana wa mwanake no wa single mother, but matirĩ close mũno na nyina, no athiĩ thukuru rĩ, tondũ nĩ araga indo imwe rĩ, ndagũgĩthiĩ akaheagwo nĩ kĩmwana kũrĩa punde si punde me bafu, aiguire inama mahĩtia macio maumĩte kwĩ mũciari. Yeah, we gũkĩrĩ mũciari rĩngĩ mũhonoku mũno ũtangĩhota kũbundithia mwana wake private ciake nĩ cigana, tondũ ndangiuga kiugo kĩu na ndakĩgweta haha gũgũtuĩka niĩ ndirĩ hakiri na ndĩ mwaganu. Kĩrĩkũ? A boy has two private parts. A boy. A boy, penis and asshole. Oh, anus. Nona. Eh. A girl has three: nyonyos, susu. Ona kono. Handũ hau. Rwanjire nĩ kĩaragwo nĩ gatendera no ga private. Oh, ya mũirĩtu, cia mũirĩtu nĩ ithatũ. Ya mũirĩtu nĩ ithatũ. Na cia mũndũrũme nĩ igĩrĩ. Mũndũrũme nĩ igĩrĩ. Nĩguo. Mwana angĩkũra ũyũ ũguo rĩ, nũ ũkahutia private part yake? Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa, I think, rwĩmbo rwa Sulaimani nĩ kuma rĩrĩa ndanjirie gũka nĩ tũrĩ twathoma rwĩmbo rwa Sulaimani. Ĩĩ, hĩndĩ twathomete. Ĩĩ, atĩ anga kũrurumũra wendo anga Ndũkanaraũre rwendo nginya rwĩende ruo rwene. Ndirikanaga maandĩko marĩa twathoma. Nawe ndĩrakwĩra ũgũthaga harĩa ho. Rĩu haha rĩ, rwĩmbo rwa Sulaimani rĩ, I think chapter 8. Chapter 8 nĩ kwenda gũthomere. Rwĩmbo rwa Sulaimani. Rwĩmbo rwa Sulaimani chapter 8. Wĩna kũ? Tathomera chapter 8 verse 8. Chapter 8 verse 8. Rauga atĩrĩrĩ, tũrĩ na kairĩtu ka nyina witũ. Tũrĩ na kairĩtu na nĩ ka nyina witũ. Nako gatiumĩtie nyondo. Gatirĩ karoimia nyonyo. Tũgeka Tũgeka kairĩtu kau gaitũ atĩa gaitũ atĩa hingo ĩrĩa gagatuĩka ga kwarĩrio? Kwarĩrio rĩu nĩ kũ approach. Ĩni. Oh, ũguo no nginya wambe ũkarĩrie gatarĩ kaumia nyondo. Gatarĩ karoimia nyondo. Wambe ũkarĩrie, tondũ imwana na nja nĩ cigetereire. Kwĩra Na kahutio nyondo ũguo, nywele yote simama, akili yote potea. Akili potea. Akili potea, nywele simama, akili potea. Uliisha toto anakubali mtu naguza nyonyo. Ni private part. Na pili, hapana kubali mtu naguza clitoris yako. Kiguza clitoris yako, akili yote potea. Nafikiria na clitoris. Ya tainua mguu msituni. Kwa kishaka ama kwa kahawa. Inonyita. Cokera rĩngĩ vazi ĩyo. Akauga atiriri, na rĩu haha reke ngwĩre, tondũ atumia kana aciari marona tarĩ itheru ũhoro wĩ haha, tũrĩ na kairĩtu ka nyina witũ. Twĩna koko keho. Nako gatiumĩtie nyondo. Gatiumĩtie nyondo, no ithe na nyina rĩ nĩ ahonoki mũno. Matiaragia ũhoro wa nyondo nyũmba. Tũgeka kairĩtu kau gaitũ atĩa hingo ĩrĩa gagatuĩka ga kwarĩrio? Ona njũragia aciari atumia atĩrĩrĩ, ona nginya we na nĩ ũrĩa wekirwo nĩ arũme. Korwo aingire virgin. Agĩkwo atĩa? Ahike virgin, agĩciare virgin. Oh, ũguo rĩ, Ndũthomithie mũirĩtu waku ĩkume mũnini ũninino wake. Nĩ kũmaanisha rĩu kauma nyondo gatikahota kwarĩrio, tondũ maroria tũgeka Yeah, tũgeka atĩa? Ko gatirĩ kararuta nyondo. Karuta nyondo rĩ na kanjirie kwarĩrio rĩ, tũgageka atĩa? Nĩ aigana mena topic ĩno mĩtwe yao? Kana topic ĩrĩa mwena wao no ũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Gũtirĩ ayo rĩu ĩno ũrabundithia andũ benefit na kĩwe ahota gĩkĩheo gĩcunjĩ. Rĩu nĩwona guo thĩna nĩ ahunjia arĩa mathiaga kũgĩra kanitha-inĩ. Niĩ kanitha-inĩ gũtwara ndwaraga. Rĩu we nawe ndwathũkũmire. Ndĩraigua rĩu ũrĩa mwanjagia tĩ ndathũkũmire. Ũkĩrĩ na mawĩra maku rĩu ũkĩrĩ na income. Rĩu ũyũ nake atarĩ rĩ, rĩu hau nĩho ndangĩthiĩ kũgweta maũndũ ta macio. Ndangĩthiĩ kũgweta maũndũ ta macio. Hihi ona ndangĩra aciari. Hihi no niĩ kanitha nĩ ndoraga Gen Z, nĩ ndoraga youth, nĩ ndoraga millennial, na nĩ ngũgwĩta ta mũciari ngwĩre nĩwona mwana waku nĩ athũngĩria tũnyondo. Ta thiĩ ũmwĩre ũna nona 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 nona. Ngai pastor nĩ ngũhota. Okorwo ndũkũhota rĩ, nĩ ũgũkĩrĩrwo nĩ anake gĩcagi. Ĩĩ nĩguo. Mekũmwĩra. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Nĩguo. Na gakĩra mũhaka ndũngĩhota. Ndũngĩhota gũgateng'eria. Ngũrie atĩrĩrĩ Bishop, mũtumia ũyũ rĩngĩ single mother ũrarera mwana wa kahĩrĩ, what are you supposed to do? You should, no mũhaka wĩkĩre mũbuto. Rĩrĩa ũraririe mwana, akona ithe. Yeah. No nĩ nĩ kũrĩ atumia angĩ ta rĩu rĩ, agĩkorwo kĩhĩba nĩ ũrakora nĩ kĩhĩtu gĩta kĩa mĩaka 10 kĩra misbehave, no nyina Ngai hebu achana na yeye huyu, sijui nini atakangi nini. O arĩ gathuri karata gakwa ĩ. Kombanĩte. Ũrĩa kombanire rĩ, kwarĩ kĩhĩĩ, kĩna mĩaka kĩrorete mĩaka 4. Rĩu aingĩraga kuo, aheo cai, kĩhĩĩ gĩgatuĩra mata. Enda kwenu. Aja. Enda kwenu. Kĩu nĩ kĩũru. Mũthuri akorio, ĩko ta ũranyua cai. Akoiga ĩĩ, no watuĩrwo mata nĩ ũyũ ĩ, na njĩra thiĩ gwitũ ĩ. Tigana na ũcio akoragwo e mwana. Rĩu kĩhĩĩ kĩonire mũthuri ũyũ ndaraingatwo nĩ nyina. Gĩkĩoya kahiũ. Rĩu kĩendaga kũmũtheca kũgũrũ. Aya. Agĩgĩtunya gĩkĩrĩra. Nyina agĩũka akĩũria mwana, nĩ kĩĩ? Rĩu agakata nĩ mchoro wa kisu. Nyina akĩmwĩra, tiga nawe kũrĩria mwana. Reke agũthece. Akire. Mbora rũgĩ na nyũ. No ngĩenda mũhĩtania ũcio mũtumia geria kũhutia ũcio mwana. Rĩu rĩ, acio rĩ, nĩkĩ gĩkagiria makue maguta mathiĩ nyunjiro wa nyũmba ũrĩa ũkũnjĩraga ũronire? Ĩĩ, by the way. Ona imwe igĩkomaga na nyina acio. Ngai. Ĩĩ. Ona akĩrĩ mũtumia ũratwarire gĩake kũrua na kĩarua ndanagĩthamia ũrĩrĩ. O ũrĩa kĩrakoma. Ona ndagĩka ĩno twĩ nawe haha maikaraga single room na makomaga na mũriũ. Ĩ ũrĩa ũtarĩ. Tuge rĩngĩ ndakĩrĩ na mbeca cia gũkombora nyũmba ĩngĩ. Thĩna ũmwe rĩ, ũhana maramata. Nĩwona maramata? Marĩa manyitaga nguo. Kana mangĩ twĩtaga magwata ng'ondu. Eh? Gũtirĩ ng'ondu ĩngĩnyitwo nĩ maramata ĩtangĩtonya maramata-inĩ. What do you mean? Ng'ondu ĩtangĩtonya maramata-inĩ ndĩngĩnyitwo nĩ maramata. Koguo we ũtangĩtonya thĩna-inĩ ũmwe ndũngĩnyitwo nĩ thĩna. Angĩkorwo wĩ mũgima rĩ, wĩrute thĩna-inĩ ũcio. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ nyũmba ya Ngai nĩkuo mũndũ aheagĩrwo tabia. Okay. Reke tũmũhe tabia nyũmba ya Ngai, akore na tabia nĩ agacoka. Oh. No ũigue ndũthiaga kanitha, mwana ndathiaga kanitha. Sunday nĩguo rĩu wĩkĩrĩte mĩbuto ya gũkũnyita atĩ wathi woko na tũkuo twa mang'ere. Ithuĩ tũgĩthiĩ kanitha, we ũrathi woko wĩkĩrĩte manyamũ marĩa ma matũ kaĩte ũguo, na warora kĩrĩa ũracina ndũĩ woko ĩthiaga nĩ mũndũ ũracina maguta. Tondũ kĩrĩa aracina nĩ kĩ? Ĩ maguta. Rĩu andũ angĩ marathi woko na nginya ahana nginya ta aikarire thĩ atarĩ mũmũ. Na no ĩkĩrĩte kamũbutho kau? Ĩni. Ĩĩ. Nĩ? Ombirwo nĩ Ngai na akĩheo na thutha mwega. Handũ heterere ome agĩikara thĩ. Ũyũ agĩkorwo ahũrĩtwo banga wa na nyunjurĩ. Ĩ? Ndũngĩmũmenya agĩthiĩ na agĩcoka. Atĩ nĩ cholesterol aracina. Cholesterol ĩcinagwo Sunday rĩrĩa andũ arĩa angĩ me nyũmba ya Ngai. Ningĩ no wakwĩrie mwĩrĩ waku ndũrabatara cholesterol. Twĩna my son. Twĩna my son. Rĩu mwana waku no amuonirie Simple. Cholesterol. Rĩu mũndũ ũcio agacoka arogoterere mũciĩ nakũ. Mũciĩ nĩ kĩndũ kĩrutagĩrwo wĩra. Na andũ angĩ nĩ ithayo. Matingĩhota kũrutĩra mũciĩ wĩra. Mũtumia nĩ kĩndũ kĩrutagĩrwo wĩra nĩ mũndũrũme. Na arũme aingĩ nĩ ithayo. Koguo mendaga kĩrĩku na kĩrĩkĩtio nĩ mũndũrũme ũngĩ. Nakĩo gĩthogora. Kĩu kĩrĩku? Ĩni. By the way. Ready made. Ready made tũthiĩ koinange. Ndakwĩra ĩkũhea ona tiga koinange. Ĩnginya gũkũ atacemania na mũhiki haha wĩthambĩte budget ĩrĩa ũraheo hau akĩrĩ ũkora. Nĩ thogora. No rĩu kĩu nakĩo gĩtarĩ gĩthondeke ma Ngai. Nĩkĩ? Ikarania na mũndũ waku Simoni, mwĩre ndiendaga ũũ. Mwĩrage njuĩrĩ ici enja. Enja njuĩrĩ ici. Na akorwo ndũrahota reke ngwenje. Nĩguo. Enja njegeke, tiga kũhana ta wĩna mbĩa. Njegeke. Kinya magego tũgĩthiĩ toro. Nĩguo. Niĩ ndiendaga gũkinya ũtukũ. Ndiĩ bata tũtanahaica ũrĩrĩ. Ai. Ti ũtirĩ ti ũrarĩ ũgĩthurĩrio ũrĩrĩ mũndũ ũyũ. Na gũthuria ti mehia. No nĩ kũrabocwo, nĩ kũrauma nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa kĩnda. Yeah, tũrĩkanĩre. Ũyũ nĩ ũrĩrĩ witũ. Macuka tũtigũkomera thikũ igĩrĩ. Nĩguo. Ĩhĩ. Twakomera cenjia. Nĩguo. Na magũcenjia rĩ, ĩ maya nĩ ngũgũrĩire. Train and teach one another. Nawe mũthuri. Using a good tone. A tone which is mild. Tone ĩna wendo. Ona wakora atarĩte ũrĩrĩ ũkamũria, kaĩ ũmũthĩ mũndũ wakwa ũcereirwo nĩ kwara ũrĩrĩ? Angĩaga kwara thikũ inya. Na no ũramũrĩtie atĩrĩrĩ, kaĩ ũngĩoya macuka ũtambũrũkie ũgũtuĩka moko? Ai, niĩ ũcio ti wĩra wakwa. Ti wĩra waku nĩ kuga atĩa? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũtarĩ waku gwaku nyũmba? Nyoni ũmwe. Ngĩruta wĩra wa nyũmba niĩ. Aya. Nĩ ũgũkĩrutĩrwo. Nake mũthuri oka akĩnungaga thogithi. Mũthee. Tũthogithi tiga harĩa nja. Nĩguo. Tũtũ tũmaĩ. Gũra twĩrĩ. Ta wĩerie. Nĩguo. Wĩerie nĩ njũĩ watinda ũgĩtũrutĩra wĩra. Wĩthambe tũgũrũ. Titaikia hau na ndũgwĩthamba na ndĩragũthambia. Ũkũmũthambia maita maigana. Kande to itathiragĩra itherũ-inĩ. Ithe wa John ithira rĩo ya thĩinĩ ndũgwĩkĩra. Ona nĩkĩ ĩrahumbĩra. Nĩ ũrĩa ĩthiru. Nyamũ ĩno ta rora ũrĩa ĩtuĩkanĩte gũkũ. Nĩ ũrĩa nyendete thuruarĩ ĩyo ya thĩinĩ. Ĩno na ndũramĩkora gũkũ. Rĩu na thuruarĩ ya thĩinĩ ũramĩenda ĩkonwo nũ. Ona ĩngĩkorwo ĩ ya ngoro rĩ, na ndũronania rĩ, kĩrĩa wĩnakĩo nĩ atĩ your guilt conscience is cool. Nĩguo. You know who you are and what you have done to yourself. Tiga gwĩkĩra gĩthuruarĩ gĩthiru nyei-inĩ gĩthirĩte ũrarega gũcigweta nĩkĩ na nĩ icio Atĩ gĩta kĩna marima ta ta kĩa mwana wa nũgũ bunda. Gabirĩtwo gagabirwo gagabirwo. Wĩra ũcio mũtumia nĩ arute, ĩra mũrũme guo nyamũ ĩno ndũgwĩkĩra. Onawe mũthuri ĩra mũtumia ĩno ndũgwĩkĩra rĩngĩ, nyamũ ĩno nĩ watuma mũno. Nĩguo. Ndũgwĩkĩra. Nĩkĩ ũunderstandaga atĩa rĩrĩa maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Thaburi 23 verse 1. Ngai nĩ agũ-provide kĩndũ gĩothe wabatara. Nake Paũlũ akĩmera atĩa? Nĩ tondũ wa ũrĩa mũhete rĩ, ona mũkandũmanĩra ingĩ rĩ, na my God shall supply all your needs. Nĩ meragwo ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte Paũlũ. Andũ mendaga gũthoma o hau no matiendaga kũmenya Paũlũ eraga andũ acio ũguo nĩkĩ. Oh, nĩ mamwĩkĩte wega. Uu! Ĩĩ, nĩ ciamũtugĩte na njĩra nene mũno. Na njĩra nene. Ĩĩ. Ĩ, akĩona ũtugi ũyũ nĩ waneneha ũyũ nĩ mũingĩ, akĩmera nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kũringana na ũtonga wake ũrĩa ũrĩ naguo matu-inĩ. Nĩguo. Rĩu nawe, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndĩkĩria ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage. Ingĩenda njage. Haha ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ingĩaga. Vaci ĩyo rĩ, kweri nĩ ama mũtũrĩre-inĩ waku wĩna indo ciothe iria ũbataraga? Ti ama mũtũrĩre-inĩ wa andũ aingĩ. Nĩkĩ? Tondũ matirĩ matua Jehova mũrĩithi wao. Nĩ maũndũ mamwe Bishop kũmaria nĩ makoragwo me easy, ona rĩmwe nĩ ndĩmeciragia ngarigwo kana amba ũthikĩrĩrie, tondũ nĩ ũkorete ng'ondu kwanyu ikĩrĩithio rĩ, igĩtwarwo rũru rĩ, ũrĩa wathiĩ kũrĩithia rĩ na ng'ondu rĩ, no akoragwo mbere. Nĩ ng'ondu. Koguo no ũĩ kũrĩa arathiĩ. Kũmenya kũrĩa ũrathiĩ nĩ ti mũrĩithi. Mũrĩithi arakĩmenya thutha wa ng'ondu na umĩte ng'ondu thutha. Ũguo ng'ondu nĩcio iramenya kũrĩa irathiĩ. Yeah. Nĩkĩ gĩkũgiria irũme kwene? Nĩ cikũrũma. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, ng'ondu ciakwa nĩ ciũĩ mũgambo wakwa na nĩ cinyumaga thutha. Oh. Ũguo ũrabatara ume Ngai thutha. Nwanyita? Tiga gũtongoria Ngai maũndũ-inĩ, reke agũtongorie. Nĩguo. Atuĩke mũrĩithi waku. Na mũndũ ũrenda kũrĩithio ndaikaraga haraya na mũtĩ wa kũrĩithania. No nginya wĩikare hakuhĩ. Ng'ondu ĩrĩa ĩrenda kũrĩithio wega ĩikaraga magũrũ-inĩ ma mũrĩithi. He handũ aigĩte nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe. Gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembemba-inĩ. Nĩ ng'ondu yaitagĩrĩrio maguta nĩkĩ? Maguta macio makoragwo mathondeketwo na mĩtĩ nĩ arĩithi. Nĩ ũndũ kũrĩa werũ-inĩ irathi kũrĩa rĩ, nĩ kũrĩ thigai. Na yaitĩrĩrio maguta ng'ondu ĩyo rĩ, maguta macio nĩ manyũrũrũkagĩra rũa ruothe. Koguo thigai ĩkaremwo nĩ gũtheca ng'ondu ĩyo. Koguo ng'ondu ĩtarĩ njitĩrĩrie maguta rĩ, ĩkwaga gũthecwo nĩ thigai nĩkĩ? Oh, no ĩrĩthecwo. Ng'ondu ĩno ĩragĩtongoria mũrĩithi rĩ, tarĩ o ũĩ kũrĩa kwĩna nyeki nduru rĩ. Githĩ ndĩoka against kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩroiga nĩ arĩndongoragia cieni-inĩ iria nduru, arĩndeithagia cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru. Ng'ondu na mũrĩithi rĩ, nĩ ũĩ kũrĩa cieni nduru irĩ? Gatarĩ mũrĩithi. Ta kĩhũthĩre hakiri areke ng'ondu imume thutha. No mũhaka ũgeciria. Kiugo kĩa Ngai rĩ, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Thaburi 119, mũhari wa 103. Kiugo gĩaku Ngai nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra magũrũ makwa. Ehe, nĩ ma. Verse 130 ĩkoiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩgĩtaũrwo rĩ, kĩrehaga ũũgĩ kũrĩ arĩa matarĩ na ũũgĩ. Gĩgĩtaũrwo. Rĩu andũ aya othe rĩ, nĩ arĩa matũ mao rĩ, mamaheire ameni Ngai. Oh. Anyarari a kanitha. Rĩu nao o ndiũĩ kana nĩ megũkinyia mĩaka ĩrĩa Ngai amaigĩte thĩ makinye. Nĩ ũndũ wa You kũnyarara- cannot make it without God. Eh, You can't, brother. nginya nĩ ũndũ wa kũnyarara kanitha rĩu. Yeah. Ũguo atĩ kanitha gũtirĩ Ngai anga kĩ? Yeah. What do you mean? Kanitha gũtirĩ Ngai, Ngai ekwa nyũkwa. Rĩu tũkage kwa nyũkwa. Kana tũthiage irabu nĩkuo Ngai Ũmĩranĩtie. nĩkuo Ngai arĩ. Ũikare o hau ũrĩ no ndũgathiĩ kanitha. Ah, my brother. Reke ngwĩre, mũmeni Kristo. Eh? Ndũgecirie agoka atĩ na ndege akĩiguagwo nĩ andũ othe. Egũkunũka o gatagatĩ-inĩ kanyu. Okay. Kanitha nĩ biacara. Kanitha nĩ biacara ũndũ ũige. Ũreciria kanitha nĩ mbucĩrĩ ũige na ng'ombe ya nyũkwa yaku ĩgĩciara. Kwambĩrĩrie. Wĩra ũkĩoye na ũkaige ũkaige mbucĩrĩ. Ũkendie. Yathira ũhinge. Ĩĩ. Andũ magathira matiga wĩra wa Ngai ũrĩa oni. Ĩĩ. Tondũ Ngai ũcio nĩwe ũheanaga mĩhũmũ na nĩwe ũtunyanaga mĩhũmũ. Habakuku aroiga nĩwe ũraganaga na nĩwe ũtũranagia muoyo. Ũguo ũrĩa gũtunyania mĩhũmũ. Gũtunyanio, ũcio nĩ andũ aigana matunyanĩtio. Ũkĩyarithia ũguo ũreyarithia. Ũreyarithia ũguo Ngai akanogio nĩ wega kũrora ũguo. Na andũ angĩ matonaga wega wa mũndũ. Yeah. Ũkaigua arĩtie wega wa mũndũ. Karia, yani mahĩtia makwa rĩ nĩmo matirio make ma gũcaria mbia. Yani mũndũ ũcio ndakĩaria wega wa mũndũ. Ngĩaria wega wa mũndũ ona hanini. Na no aretana. Ĩ no arakaĩra Ngai. O Ngai ũcio aranyarara rĩ, no aramũkaĩra. Ona harĩ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, akorwo Jesu nĩ mwana wa Ngai rĩ, mũtumia wa Ngai etagwo atĩa? Ũyũ waciarire Jesu. Ũrimũ na nĩ mũndũ wĩna nderu. Nĩ ona kĩrĩa ndaiguĩrĩire tha rĩ, nĩ mũka na ciana kuona maroragwo nĩ kĩrimũ. By the way, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩreason ũndũ ũrigwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũndũ Rika IQ, intelligent quotient yake ĩ thĩ mũno. Ta imagine atĩrĩ ũcio nĩwe role model wa nyuma. Yeah, ũcio nĩwe na nĩwe thoguo. Rĩu ũgwĩka atĩa ũtangĩthiĩ nyũmba ya Ngai, ũthomithio kiugo kĩa Ngai, ũtarwo kiugo kĩa Ngai, ũheo kiugo kĩa Ngai. Ona akorwo mũhunjia wanyu nĩ mũkĩgu rĩ, nĩ ũkũruta ũgĩ thĩinĩ wa ũrimũ wake. Akorwo nĩ mũkĩgu. Ĩĩ. Tondũ twĩ nao akĩgu. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ ngĩgu ti wana. Yeah. Twagũtindaga makiuga atĩ meet my wife. She is the most handsome woman, a Handsome. beautiful, beautiful woman in the world. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ rĩ, araugĩra ũguo mathiko-inĩ, kwanja agĩthika na arathika mũtumia wa mũthuri ũkuĩte. Oh, by the way, ũcio nĩ wana. Gũtarĩ ũrimũ. He is my companionship. My companionship. Ngatho nĩ ũndũ wa my Nĩwe ũndugagĩra. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mũtongoria wĩtirwo athikĩre mũthuri mũtumia wake. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ, akainamĩrĩra akarigwo. Rĩu oka kũnyonia mũka, na wakwa nĩ gũthika ndĩrathika. Atĩ no ũmũthĩ twainũka, for your information. Tũtikũrara mũciĩ. We are I'm taking her out. Praise the Lord. Gacoke kaugo. Ndakwĩra ũgũrũki ũrĩa twĩnaguo arena-inĩ ya mahunjio rĩ, nĩ ũgũrũki ũrabatara Ngai na guoko gwake. Yeah. Ũrabatara Ngai na guoko gwake. Ĩ ngũrie atĩrĩrĩ Bishop, na ndiũĩ kana nĩ ndakũria kĩũria kĩu. Kĩũndũ gĩkĩ kĩho niĩ tondũ rĩu ta maka nginya o mũndũ nĩ pastor, o mũndũ nĩ pastor. Nĩ ũndũ ndĩrakĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ndũĩ nĩguo wĩra ũrĩa wonekaga tarĩ wa raithi. Ona mũndũ angĩgwa form 4 rĩ, bora akorwo na kĩrĩkanĩro. Niĩ ta rĩu hakĩrĩ kande atĩ ndĩrakorire etwo pastor fulani. Ndĩramũria o we ũretwo pastor. Na gũcindana na tũmarĩtwa Reverend, Pastor, Bishop, na angĩ Archbishop. It's grace. It's grace. Most high. Ke ngwĩre. What is that? Kaũndũ kau Bishop ũrakona atĩa tondũ rĩu we nĩ njũĩ mĩaka wĩna tuo rĩngĩ gũtianaga gũkorwo maũndũ ta macio ũrĩ o gũkũ thĩ marĩkagĩrĩria atĩa? Mũtitimũko wa mboe rĩ, wahaicithagia nginya ĩrĩa ĩtarĩ na mũrukĩ. Ĩyo yuma ĩhũthĩke o hau ama pastor. Wanyita? Rĩu mũtitimũko ũrĩa wĩkuo rĩ, watũmire andũ othe mone ta wĩra wa Ngai nĩyo biacara ĩrĩa ĩ raithi kũiga tondũ ndũrabatara capital. Ũrabatara gũkombora nyũmba. Kana ũheo handũ. Kana ũheo Kana handũ. wĩingĩre online na thimũ tu. Na ũkorwo na microphone. Rĩu we ndungata. Nĩguo. To ta ũini. Ndũiguaga nĩ kũrĩ andũ angĩ nĩ kũgamba maragamba musician metwo mokĩraga na ihenya. Ĩgakorwo na ndĩnatambũrwo. Akagamba mĩaka mĩingĩ. Akagamba mĩaka mĩingĩ. Nĩguo. Ona gũkĩrĩ angĩ, ona gũkĩrĩ angĩ meta maugaga ndĩ mũini no ndirĩ ndatunga rwakwa, nyinaga cia mabuku. Rĩu gĩthiĩ ũkainage macakaya-inĩ. Ũkainĩra Ngai. Ũguo ũyũ no mũtitimũko. Ningĩ mũndũ ũyũ ũrauga ainaga cia mabuku rĩ, cia mabuku ciayandĩkĩte. Ciandĩkĩtwo no mũndũ tawe. Ũrohĩtia ũine rwĩmbo rwakwa. Ũngĩnyona ndĩ njaga, ti ũguo ũnyona ndĩ na nguo. No ũngĩũka ũhoe. Nĩ ma. Nĩ ngũkũhe. Na gĩtĩo. Na gĩtĩo. With a lot of respect. Nĩguo. Kwĩna thĩna, na thĩna witũ ndũrĩ kĩbeti, thĩna witũ wĩ hakiri-inĩ. Ĩĩ. Na kũrigwo Ngai nũ. Rĩrĩa ũkarigwo Ngai nũ, nĩ maumanwo nake. Ũngĩrigwo tu Ngai nũ. Ĩĩ, nginya ugaga we wĩ mũthĩni wa Ngai. We. Ĩte mũthĩni wa Ngai. Ĩĩ. Ngai nĩwe nĩ mwene igũrũ. Nĩwe mwene thĩ. Na indo iria ciothe irĩ kuo. Na thahabu iria nyenje na iria itarĩ nyenje. Ũcoke uge we wĩ mũthĩni wake. Ĩĩ, niĩ ndirĩ mũthĩni. Gũthĩna nĩ gũkoragwo na korimũ keho gatakoragwo gakĩruta wĩra wega. Na ũnjĩra ona Jesu ndatindanĩrire nao rĩrĩa. Ona hĩndĩ Jesu athambagio magũrũ rĩ, nĩ mũtumia na akagirio na njuĩrĩ rĩ, na mũtumia ũcio arĩ mũmaraya rĩ, etagwo Mariamu Magdalena rĩ. Judasi akĩrehaga thĩna atĩ maguta macio nĩ mangĩendio. Mangĩendio mateithie Mangĩendio mũno. Jesu akĩmwĩra ca, matikwendio, ũyũ atarica gĩkuũ gĩakwa. Athĩni mũrĩ o nao gũkũ. Athĩni mũgũkorwo nao gũkũ tondũ rĩu rĩ, ti kwenda gwakwa gwa gũtũma matuĩke athĩni. Ta rĩu na Lazaro yakĩrĩ thĩni na bado na yariũka Jesu nĩ atindanĩire nayo. Ona agĩcokire agĩkua, kekoragwo ho. Ĩ? Lazaro wariũkirio, warĩ Ũrenda kuga yarĩ ndongu. mũrũ wa nyina na Martha. Ĩ. Martha na, Martha na ma, Mary, ma, Mary na, ma, na Martha rĩ. Martha na ũ? Martha. Na mwarĩ wa nyina rĩ. Miriam, nĩ Miriam. Ma, ti Miriam nawe, ti ũrimũ. Nĩ Miriam. Sister ya Lazaro akĩrĩ Miriam and Martha. Martha and Mary. Kana no. Harĩ ũni. Madigũkwĩra. No atumia acio rĩ marĩ atongu, andũ mahotaga kũ host Jesu rĩ. Aya. No Lazaro ndĩarĩ ndongu we. Yarĩ ndongu? Ndĩakĩrĩ o kũu kũrĩra arĩa nyina. Ĩĩ. No wĩna sister rĩ wĩ mbere. Ona thakayo yauga nĩ gũcokia indo ciayo rĩ. Ngai Jesu amerire akahe athĩni. Oh. Hau nĩ atindanĩire nao. No thoma kiugo kĩa Ngai mũndũ ũyũ. Nĩ thomaga. Na ũrakĩnjũria ciũria ihana atĩa? Tiwe nĩ mwĩrĩ. Atĩ Jesu amerire akahe Nĩ mwĩroreri athĩni. ndĩrorĩria. Ti niĩ. Ũmenyage kiugo kĩa Ngai brother. Nĩ thomete wega. No igue. Njĩtĩkĩtie Ngai naina. Ta ndaima. Rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe. Na nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũtigĩra andũ aya. Gĩkoragwo thĩinĩ wa Thaburi igana rĩa ikũmi na kenda, mũhari wa ikũmi na ĩmwe. Nĩguo. Yugaga atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku Ngai nĩ ngũkĩhitha thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha ndikanae gũkwĩhia. Ũtarĩ na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku, ũkwĩhia Ngai na ihenya mũno. Gũkua Bibilia ũũ gũtingĩgirio rĩpwo. Aya. Kũrĩbwo no ndeteanio na kũu. Na gũtingĩgirio rĩpane. Tondũ no kũiga No thĩ. kũgirie. Ũkuĩte? Akĩrĩ o kũiga thĩ. Aya. Ndawambe ũrĩkie. No ũngĩkĩruta maratathi-inĩ maya, ũkĩhithe thĩinĩ wa ngoro yaku, Kũu no kũgirie. Nĩ gĩgũtũma thamiri yaku ĩgĩe muoyo. Nĩguo. Koguo kwĩ maũndũ ũtangĩka. Na thamiri yaku ĩgĩkorwo ĩ muoyo, ona ũkĩgera haha nĩ ũkũigua thamiri yaku yakwĩra tiga kũgera hau. Kũgera hau. Nĩ mũgũcemania na mũndũ akwĩre, ai, mũndũ ũcio mwĩhũge. Nĩ ma, nĩ ma, nĩ ma, nĩ ma. Aciari, tathomithia ciana cianyu kũhitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wacio. Thĩinĩ wa ngoro ciao. No wage igai rĩngĩ ũngĩtigĩra mwana. Mami agĩkua njĩrire atĩrĩrĩ, tondũ mami akuire thaa 10 cia ũtukũ. Ndaiguire anjĩta Paũlũ, ngĩthiĩ tondũ aikaraga gwakwa. Nĩguo. Akĩne Bible, akĩnjĩra ndĩra gũgũtigĩra ũtonga wakwa wothe. Ĩĩ nĩguo. Ngĩmenya mbeca iria ciothe baba anaiywo rĩ, nĩ hĩndĩ ngũneo. Oire Bibilia yake ũguo akĩnengera, akĩnjĩra ũyũ nĩguo ũtonga ũrĩa ndagũtigĩra na ũgayagĩre ciana cianyu. Ngĩmwĩra wakuria Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mangiuma hau gũkinya harĩa mũrango-inĩ wake hinge nĩgetha niĩ thiĩ gwakwa. Ang'orotire rĩu ngĩmũhutia. Ndarĩ ho. Yo maitũ nĩ akua. Ndiũĩ ndĩmwĩte nĩ Ngai, ndĩ ũtonga ndatigĩirwo nĩ maitũ. Wa kiugo gĩkĩ. Nĩkĩo ndĩaga kiugo, ndĩkĩrĩaga nginya na kanua. Ĩĩ. Na nĩ ciana ciakwa ona mangĩũra tondũ nĩ agima, no morire nĩ kwenda kwao. Nĩguo. Ndĩmakindĩrĩte kiugo kĩa Ngai na nginya na mũthĩ tarĩ ndĩrĩ ndĩrahũrĩra mbembe ho. Hithai ciana cianyu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtumia wĩhithe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũthuri wĩhithe kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũndũ wĩtuaga mũndũ kũrĩ na nĩ mũndũ gũtarĩ, nĩ kwĩhenia ehenagia. Nĩguo. Galatia 6 mũhari wa 3. Nĩguo nĩguo. Andũ nĩ matige kwĩhenia. Tiga kwĩhenia. Tiga gũtindanĩra na ahunjia a briefcase. Agũtire magĩkwĩra gũtirĩ Ngai. Nĩ kũ gũtarĩ Ngai? Kuokorwo ndarĩ kuo, ndarĩ. Na mũndũ ũcio no ngĩcemania nake ũmũrore ahana macakaya. Ndaikaire. No gũtũnua tũmwe tũru mũno kangĩ kahana ka nĩ ndiakũria kahana karima kau wĩikarĩire. Ĩĩ nĩguo. Tũnua tũngĩ. Kangĩruta no karutire gĩkĩ. Kangĩruta no karutire ũthuri. Karuta no karutire mai. No no gaku. Ĩĩ ma. Rĩu Ngai arotũiguĩra tha. Nĩguo. Na Ngai arorathima mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa na mwĩke maũndũ mega. Na Simon nĩ ngenaga nĩ kĩrĩra kĩrĩa tũkaga haha tũkarĩa. I know. Nĩ gĩteithagia andũ. Mũno mũno. Mũno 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 mũno. Na nĩ ũrutani wa kĩrathi kĩa igũrũ. Very true. Noguo nĩ kwĩhoera wĩra kuga ndũkanatige kũnjĩta. Ingĩtiga gũgwĩta tondũ rĩu rĩ, ona niĩ nĩ ũndutaga maũndũ maingĩ mũno. Thank you very much. Thank you so much. I Asante really sana. appreciate that. God bless you so much. Amen. Bishop Mankush. Yes. Nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Bishop, ũngĩkenda kwaranĩria nake nĩ ũndũ wa maũndũ ta counseling, kĩhunjio, MC, namba ya Bishop, namba yakwa ya thimũ nĩ heana ĩrĩkũ? 0723 Okay. 905852. Na ũrĩa ũrandũmĩra mbeca yumaga Poro wa Werũ. Very true. Na mũgatũmagĩra mũthuri ũyũ mbeca nĩguo ndamwĩta gũkũ agetĩkĩra gũkama. Wĩra ndũrandengenetie mũno atĩ he mũtumia wakwĩrire atĩ nĩ ekũnjikia kĩndũ. Ndagũikirie? Akĩnjikĩria kũ? Akakĩhenirie nake. Mungu ethe. Andũ matigacoke kwaria maheni. Ũguo nĩ ũgũtũmĩra mũndũ kĩndũ mũtũmagĩre. Ndũmĩra ta rĩu ndũmĩra tondũ ona tu ũrakĩngũrire cati ĩno ndũmĩra ngĩrĩe. Na nĩ presidential cati ĩno. Ĩno ĩtagwo presidential brother. Ĩ goro. Mũthemba ũyũ. I know. Nĩ ũrĩ gaciringi. Na ndũgĩkĩgũra nguo ta ĩno fridge ĩtarĩ kĩndũ. I know. Anyway, we love you so much. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Asante. Amen. Amen. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno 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 kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami. Ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩ ona broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta two bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50 ũguo. Nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio, no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia, no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station, maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana.